Nindakugeithia mwiroreri wa Kameme TV. Ni mwihoko wakwa ni ati ni utinditie na kiumia kiega. Na ni mwihoko wakwa ni ati wiki yaku ni kuretwo njega na maundu maku ni mathiete na mbere ukorwo makigacira. Gakunyita ugeni na moko meri twamba kumanyita ugeni na njira ya kumahurira tumahurire ruhite banyite ugeni thiini wa tabarira ya kwibanga ni wega ni tondu agwitwo ni hamwe na ithuĩ twikwamukira na moko meri nigetha ukorwo kinyitanira hamwe na ithuĩ hwaini wa umuthi nigetha tuthii na mbere ukorwo tukinyitanira o ringi otoguo ndakwira ni mwihoko wakwa ni ati kiumia gyaku ikoretwo gikiega na kundu kuria guothe ukoretwo ugithii ni ukoretwo ukiona wega wa Ngai na mwathani akoretwo agikurathima. Riu ni twagomana ringi tariki 1 mweri wa kanana mwaka wa 2021 nigetha tuthii na mbere ukorwo tukinyitana thiini wa tabarira ya kwibanga. Tabarira ya kwibanga gukinyagira muthenya wa Sunday nigetha gutigira ni twathi na mbere ukorwo tugithondeka hiko citu na kwihariria kuingira thiini wa hiko tondu gutwikaga ni ati andu matarehariria ni gukorwo makororagirwo ona twarora bururi witu andu no marehariria giciaca uguo rikuga ona ithuĩ wega twiharirie uhoro wigie micii itu nigetha maundu maitu mathi na mbere ukorwo makigacira mathi na mbere ukorwo magikinyanira na kunyita ugeni ono ringi nigetha bitikio twana hamwe na ithuĩ ni wega ukorwo gitwarĩria kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no twandikire ndumĩrĩri ngwiko tukira 21182 ni SMS ungithie fan page ita Google wa Karanja MC ni ukorwo gituona hau gukorwo gituhe woni waku na nitugukena muno githi namba kugitwarĩria nigetha gutigira ati nitwatwana na njira yerekereire na getha gutigira maundu mothe ni makinyanire naguo hwaini wa umuthi o tara tuthie namba ko tukiuga ni ati tutiuge banga oro uguo ni gwibanga kimikarire na kimuhuko kwina andu megukorwo makinuka na mbeca baribari hwaini wa umuthi na niguo gutaria mutato uria ubatie ukorwo kihutha nigetha gutigirira ati ni wakorwo kiinuka na mbeca baribari na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twerite hamwe na ithuĩ tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thiini wa tabarira itu ya kwibanga na ningite muthenya umuthi ni ndikite ukorwo ndina ageni na tukwambirira no rio twirigaire mwaka muthiru Bishop we wega mwega muno uhoro wa batiku ii na uru no keneire mwathani no ndirahunjia uhoro uria mwega niguo ngeithia mwirore nigetha amenye uria kuona amenye uria ukoretwo hana ni ndakugeithia haria hothe uri na ni ndakena muno ni undu wa gukorwo ndi guku program ino ya kwibanga ni program njega muno ona amwe manjiraga ati ni nie ndameninire ati ndimicokie matimenyaga ndi mugeni no ni ndakena ni undu wa gucoka guku na ndina ma na ni mahoya makwa ati ni tukumuteithia maundu-ini ma muturire maundu ma maisha Ngai amurathime muno. Okay, thank you so much, asante sana. Nituingie na madam tukoretwo nake idire ndugeithie mwiroreri. Thank you muno Ngugi. Ni wega nundu wa mwiroreri wa Kameme TV. Utuku wa umuthi ni tukenete ni mbitagwa Pastor Alice na ningenerete mwathani ni undu wa kumvonokia na kumbirira muoyo. Ningenete nundu wa program ya kwibanga Ngugi muno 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 ana ningenete by the utuku wa umuthi nundu wa gutu host na Bishop. Angikorwa kwi mundu wakaga muturire wakwa ni Bishop. Koguo ni abariu niregwa ni magururi maria mega na koguo na niretikia uria uratwirorera ni agutwika wa gutetheka na ni tugutwika agutethania na ni tugutwika agwikana maundu maria mangicoka gutuma muturire wetu korwo wi mwega embu ni kwega yes wa mbere ni ngwamba kumucokeria ngatho cia mwanya muno ni tukoretwo tukigera social media na tukaiga ni tuko twina tabarira ya muthenya umuthi na nyambire harehe Bishop ngwire andu ni makenete muno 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 makaiga Bishop ni tumwendete muno na wathio tugeithie no muthi kwanja ni hetwo ngeithi cia kunyingi muno to muthi ni heirwo ni kanitha wa CFF ya kuria Murang'a tauni ya Bishop George ya Bishop George ni majindie ngugeithie onake turari nake ira handu ndageitheka muno na aranjira ndoka ngugeithie na ni nguretwo ngirwo wathie ugeithie Bishop na tukwenda gucokia ngatho nawe Alice no rakiruta wira wega muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno mwiro nawe urathi na mbere korwo guturera ni tukenaga hingo ciothe hindiro gutwana hamwe na ithu na hindiro gutwariria nigetha gutigira ati maundu mothe ni mathi na mbere korwo magikinyanira tukiambiria tabarira hena karugano kaheanagwo na karugano ku kaheanagwo keragwo mutungatiri umwe ni ageririe kwenda gwika research na thomithie andu ake a kanitha uhoro wigie muthuri na mutumia guikarania na makiingira kanitha akimirorera akamerorera akona mutumia maroka matengeranitie na muthuri moka matengeranitie na muthuri umwe akahingura murango agatengera aingirite kanitha-ini no agioka muthuri mukuru oka muthuri mukuru ri we niwe wahotire guka oka na akihingurira mutumia wake ngari ahingurira mutumia wake ngari ri
ucio nowe wahote gukorwo akihingura mutumia wake nga riu mutungatiri akigeria guthomithia andu haria ri akiuga umuthi tugukorwo tugithoma uhoro wigie kumenyerera mutumia waku na mundu uria wangenia muno wahingurira mutumia wake ngari ni muthuri haria muthuri mukuru cia kayagwo kwa akiuga pastor murango ni muthuku. I don't know how true is that. No ni tuguthira mbere ko tukira ndire getha gutigira maundu mothe ni magacira. Ni njui ni turambiria kwariria ndeto icio na ni njui maundu no meguthina mbere ko makiagira. Riu ri kwa ino mothe tugukorwo tukiaririria uhoro wigie uhoro wa mundu mu Christian obatie gukorwo agetha mutumia kana dating atia na njira hana atia. Na matuko mana tukarite na mo bishop andu ni makoretwo mena mathina maingi muno ukona mundu neiga ingemenya mutumia wakwa atia hihi ingikorwo ingihota ku identify niwe atia hihi ona tutanamba gukinya hau uguo ri ni njiriku bishop ogiuga inyu mwita kanitha mwitikagiria mundu mukaiga ni mukinyu wa kugia mucii ni ikiro iriku icio ithimagwo wega muno riu ni ndacokia katho ni kiuria kiu na gwenda kuga atiriri mundu ari gukinya miaka 18 mundu ucio etagwo mundu mugima na mundu ucio no atwitua ria kwenda kugia na mutumia na muthuri ona gutwika ithuĩ tukimatara ni tumeraga ukura kure hanini nigetha wonange andu ha gukihika tene ucoke wona mundu urigwo riu gute uyu wa mbere ati angioyo uyu to niwe mwega riu ni tukiadvise andu maikaikare makinye hi miaka 2021 tondu mundu o ria aragimara hakiri no gwa nyitaga kihiko akarega kureka githuke akamenya ona kiagia na challenges ni giake koguo ucio niguo ndu wa mbere na riu uhoro-ini wa gwethari ko ni kuo kuritu ona andu othe aria riu mategeire marenda kumenya mundu ethaga atia mundu aroraga ki mundu athiaga atia no riu mundu ari gukinya miaka 18 riu hakiri icio cia kugia na mucii kugia na ciana kuhikania ni ciambagiriria kugia ho na ni kuri andu mahikikaga na uhoro wa kuhikana kuhikania andu endaga kihiko ugo we ungi advocate mundu ambeika ikarange mundu endaga agaika ikara ukeona ngira irima na mikuru ugicoka kwambiriria thabari ukamenya uria hana okay thank you tugacokia ngatha ngweci hau ndio twambiririe tuugie we tondu wanamu wewe mutumia ri hihi ni mutumia kana muiritu ambagia kuigwa riu ni hinda ni ria kinya ria kwa ria kugia na mucii thank you twakinye binda ria guceranira kana binda ria kuga riu ninegwa na noga ni gwikara ni nienga nirenda ru kwetha mundu na nigetha twikaranie na nigetha tuturanie undu wa mbere mkwi bandu mundu akinyaga ukambiria kwigua riu nitawambiriria kwigua loneliness kana gukorwa riu ni wegua ndurenda gwikara ringi wiwenga koguo nigakinyaga kabinda kwa wa mundu wa guonthe ukambiria kwigua riu noguo negua nitakwa ningienda mundu uguo niregua riu nethuki uguo niregua ta ningivota kurugira mundu ngima so kabinda kau nigakinyaga ona korwa kwina andu nao makinyaga kabinda kau gagakorwa matinegua no ni mararorie rika riao makone rika riao ni rithire rionthe koguo kwina andu nao masukuma gwa kivikori te tondu ni maregua kuvika kana tondu ati ni maregua ni makinyitie ria kuvika lakini ni mararoria makona ng'ania twathoma nake ni wavikire anaina ciana igiri ng'ania twathoma nake ni wavikire koguo gukorwa kwina misukumo ngurani iria itumaga andu matonya kivikori no lakini mutinde koria mwega kana gusukumwa kuria kwega ni ukinye bandu withime wigue riu ni weganira uguo bishop arauga ni wambata ni wekuruka ni wathie tambarare na ni wegwa ni wethima koguo riu karunthie bauru bishop arauga bagukorwa ruka nyambiririe kwetha tondu wanatumia ni methaga niwe andu mesiragia ni warume atheri masaragia wanatumia makorwa na qualities yao koguo guo riu bishop akiuga mundu no kinya bandu miaka gakinya kana ukegwa ni weigania lakini riu bau araririria bagucaria riu bau ni boru baina ki bau ni boru mutindikirio riri ona kiure kire riu giguka bishop na ni wega nguri ni atiriri hihi ni kuri andu maigagira kihiko ni tondu wa gitumi kiria gitagiriire ni hari itumi nyingi cingituma mundu ahikanie mundu no aheo pressure ni andu kayo kahikania kayo niki wekaga na no uheo pressure ni baba wanyu kama mami wanyu maikuria kayo gaturehera mundu ri no wirwo ni andu angi ati kae gakua utanduite
ici cietagwo pressure na riria mundu ahikania no ndo wa pressure ni undu wa gukenia andu acio marakwe pressure to ni andu utite ni andu anyu ni andu ukurite makurerete pressure no itume uhanyuke kuhikania utambite gutuiria wega koguo riu kihiko kiu no kihitanire na hau mbere tondu ni wahikika undu wa kere no uhikanie ni tondu wa meriria ma mwiri na matithira gona mundu ahikania na makoragwo ya twahikania ati riu agia na mutumia ni mathira ona ungithaka no wethe angi aingi riu kuri andu maheagwo pressure ni meriria ma mwiri nginya akahikania kuri ungi uhikaga ni undu wa mbeca riu ona atarahota kuriha nyumba arathinika ki akona mundu ina mbeca akauga riu ucio ni kuga ahikira mbeca no ndanahikira mundu riu ndu uyu wakinya mucii ni uyu korwo ni mundu riu kihiko kiu ni giguthuka kwa hena itumi nyingi cingituma mundu agie na pressure ya kuhikania tene kuri andu angi mahikanagia tondu your brother ni arakihikaniria na niwe munini gugukira ukwenda atia riu no amenya ugathie o kiria uriona ukoya no ni pressure we nayo hari muiretu nake ukinyaga handu akaheo pressure ni andu makamwira riu ora ni uroigwa tumirimo tuwe na tuwe tu tungenino no mundurume ugie mwana uthi riu muiretu ucio de mundu uri uguka kuri we de kutinda akirora qualities tondu ni mwana arenda tondu arero solution ya muturire waku ni bebe riu ucio mundu ni ahika na twathi uhiki na twarugaruga no ni raikiri na hau mbere kurehe thina tondu kiria kiratumithia ahike ni kana re riu no wakiona riu ti mundu arenda ni kana aya na ningi no kuri andu makihikanagia ni undu wa gukorwo ati status ni urakenda ukioneka riu ni wagia mutumia ni urakenda onawe wonekage ugithi na mutumia ta andu aria angi such things riu ugakihitia ni undu ringi wa kwaga kumenya mundu aroraga kihe mutumia na riu mundu no ahikanie tondu wa kuona uyu ndarega kumuria ni arendwo ni ng'ania na ng'ania riu tondu ni competition yote ya biashara ukamenya hana ni gucinda riu wagitindikana mundu agoka mucii no wakinya mucii ugakora package ti iria ungiendire no ni kuheo wa high pressure ni competitors na nikio mundu endaga ungiona ni muracindana na mundu wabe utige tondu uhoro wa kuhikania na kuhikania uhoro wa muoyo ni uhoro wa kurehe binadamu ingi guku thi ni uhoro mundu akorio ni Ngai wekire atia ndwendaga haraka na nikio tene ni twakinyagwo break ni community rorere ni rwatikinyaga break riu break icio ciathirire riu mundu athiaga express riu nikio nacio nayo micii gweta ukigwa kugwa na nikio ndirecia twihaha nigetha twire andu atiriri uria ungihota we mwenyewe gwithondekera break ciaku na wakunirwo na nigathaka muno kairitu ona wakunirwo na ucio mwanake ndakira airitu ari maramuitira mata ni aingi ukauga wakoti wakwa ri ni oywo ugeikira break koguo macio no part of the mouth ni maingi matumaga mundu eke uguo no iyo ni part na part iyo riu ndaria muno uhoro wa men ona ladies ona undu ino mari itumi citumaga mahike na ihenya ni gukiona riu kwa mucii uria kwina thina ringi ni nyina na arakimwira riu gugituro hari koine akamuhe pressure akakiona kimundu akiria riona ona kana no mundu wina muthuri akoya riu agacoka agacafa muno rita agacoka hau aingatirwe na kana na twana ukona decision ya mikire ya na ihinyoka muri kari kigiatumire wende mundu ucio ni ndonete ari mwega aragia wega no riu mundu ndahika ni undu akwira mundu ni mwega riu ni tugiuka hau no icio ni baadhi ya maundu maria matumaga mundu aingire kihiko-ini oguo okay wanamu nigetha tuke kuno nigetha kamwira bishop aiharagirie gutwira itemi ria kanitha nayo tugiuka kuri mwena uyu ri hihi airetu hindira mukorwo mukienda kuhika ri na muno tondu mukimatara hihi mutaraga gwetha mundu hana atia hihi good ukietha mundu kana ugicaria mundu wa kuvikira mundu akoragwa na qualities yake tall wende murasa nurenda mundu wina kimwiri defender mundu ngiuma wegwa inja te wagukwira tume twiyairi riu no retha mundu muvuko arekarante wa uguo nundu wareti ni ramwika ati ni nene riu wa mundu high qualities but
ta mukristiano kana ta mundu ura wi kanithari ni tukoragwo twina qualities iria cia kuroria. Undu wa mbere ni ati ndungikorwo wi mukristiano ucoke uvikire mundu utaina witikio waku. Na witikio waku ti kumina akorwe maybe akorwa mwikagira kanithari nguo ndasa akorwe nake ni ekira nguo ndasa. Apana, tutirari oboro wa witikio wa gikanitha, tondu kwi witikio wa gikanitha, kwi mitaratara ya gikanitha na kwi mitaratara ya kirikaniro. Na mitaratara ya kirikaniro niyo idifainaga mundu abatere gucaria mundu vana atia. Koguo undu wa mbere andu mambe mamenye tafadhali angikorwo wi mwiritu wa kanitha ni ubatere urorie mundu uria mwina witikio mwe, na muno ni mundu uria recognizeaga Jesu Kristo tinu wakwire mutharabari nundu wetu, kana Jesu Kristo ai mukuri wetu. Number 2 akorwe ai mundu understandaga kwi utatu mutheru na kwi Ngai. Riu maundu mau angikorwo wi kanithari ndungikorwa no twinagira kwaya ni urutaga uira ugatwira Jesu ni mwathani no ucoke uturetere mundu urauga guti Ngai. Okay. No wambia gwakia mwaki hana uri ndenda tuthihe bishop ngori atiri tari kwa muhiano bishop ngori akiurire atiriri ugikorwo wina mwana ki urahura keyboard gwaku kanitha-ini ri akurehere muithiramu ri ungidiu nake mundu ucio hana atia? Leu mundu wothe ni tukoragwo na kindu gitagwo seminars cia youth. Seminars cia youth ri cithondekagwo tondu mahunjio ma Sunday matingikaba youth. Mahunjio ma Sunday ni mandu othe. No riu ni twamuranagia andu acio tukundi youth magakoma marike hari andu metagwo senior youth. Acio ni ari riu ni adoti muno na ni andu amwe mena mbue no matiri mundu na ni hari ma junior youth aya riu makanite gwaka na mara experience falling in love na kuikiangani no date riu koguo ni ayuthi acio ni metagwo magatarwo na nikio tutai twagia na kista icio ni metagwo makerwo wakinya kugia mutumia ri mundu ni aroraga dini yao kana niki etikiti tondu mwathi nyumba mukurutania hau we uge ati riu mbeca ici tuona ri tareke turute gicunje gia 10 ucio akwire atiki ni wako ni ukurutani guthie riu nona mwahitaniria witikio oguo tureherwo ni mwari wa ithe bitu haha na koguo riu mundu ni endaga micemanio iyo ya yuthi agathikiriria tondu maundu ma wendo mundu ndaciaragwo amoi mundu aheagwo basics. Basics ni Ngai uheaga mundu ugithondekwo ugiuka guku thi ni waheirwo kindu gitagwo eros kuguciririo ni mundu uria utari wa muthemba waku. Kiu ni kiundu twaheirwo ni Ngai. Wona muiretu uguo kaigua ni wa mwenda ni akuguciriria, wona mwana kio kaigua uyu ni aguciriria no kambiriria kwi behave kumuonia tari wako ni mutumia bagiriria kuonia mundu ni uraguciriria rege hari uria gwika maitho make hari uria guthaka na njuiri ciake kana maundu make ukame ni science etagwo non verbal communication ya atumia. Mutumia agenda mundu ka muiritu agenda mundu hari tundu ekaga twakunania ni aramwe na ona tuona wana mwanake akiria na muiritu kamenya uria muiritu arekanga moko no uria areka maguru matirari uhoro wa mbura uria irenda kuura uria heho ino ingihite ukamenya hari yari ni marari undungi riu icio citagwo na verbal communication cia muiritu kuga na ni ndirakwenda na ni hari na kiria verbal communication cia mundurume akionania ati ni arenda mundu riu kugu nikio hendaga mundu agathikiriria andu aria mathire mbere yake ona bako ni uthomete love ndithomagirwo tondu ikiritwo thiini witu na ikio wona mundu ona wa university ni ekuga ni ndina manya ngigianda tondu riu ndeto cia love jogoro vende giguteithia digiri ekwira ati haha ni ugutegora ni ukugia kana ndiraga mundu ekagota kaire tuga standard 8 ukaigwa mundu akiuga ni na ndinamenya ni natamenya ndirahenio ta mwana no ri uguo ni mundu wa university ni mundu muthomu kana ukaigwa mundu me ekwira riu ni ri ni uyu mundu ndimenyaga ndamuhikiria atia ukamuria ndikina kiri mutumia waku akwira riu ni ri ni ndagweta no guka turoka metagwo chips funga thiko ici doke ni ndauga turoka hwaini umwe mundu ungiuka hwaini gikora ndanathi na ndari athie
na ona ndiwe kwao na niki riu ndingihota kumutiga tondu ni anjeirie ingigeria kumutiga no nyone riu ukona mundu ucio ni ohirwo tondu ndahotire kwamba guthikiriria mundu aigua ni araguciririo ni mundu ri oyaga ikinya ririku tuthiage tukinya turiku turia tuhetwo guku thi nigetha ndukahitie na nikio wonaga tene tariu tungirora gikuyu gia tene micire yabunjika na igana iti menini muno ona andu matiekiranaga haiya tawe yangani ndaigua ta matiganite na mutumia wake no kona andu othe ni matiga guthi wira mathi nakuo makauga ni kwagira riu ni tondu hari mitaratara yageragwo nginya ugikerwo riu oya mundu riu ni gucemania town umite Githurai uyo umanda dora inyuothe ndadora hwaini riu andu acio me nyumba nirio mariaraicaga neno ti type ya kweno riu nikio ni wega guthi seminar icio ugasikiriria ukaigua uria guthiaga na ndugetue mugi maundu-ini maya lafu ndikorogo na mundu mugi muno ni kwariria rariri muthi bicho nä mwageria må tutwarä te wega må na tå racokia ngatho cia wanya må no